mbere yakwa njarĩire ngobia, nacio ngobia icio o ngobia na ithaga na ũigĩrĩrĩki wayo, atĩ maya nĩ mathaga, no mathaga maya mothe rĩ mathagagwo thĩinĩ wa kĩongo, koguo mekĩragwo kĩongo. Narĩo rĩtwa ngobia rĩ, aingĩ mariuga atĩ ti rĩa Gĩkũyũ nĩ rĩa Gĩthweri. Gũtirĩ Mwarabu wĩtaga ici kobia, na Mwarabu nĩwe waragia Kĩarabu, na kobia ti Kĩarabu. Kobia kana ngobia nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, no makaremwo nĩ gũtaũkwo magakĩrĩta kobia, gĩtũmi arĩa nĩ mũtukano wa Gĩkũyũ na rũciaro rũngĩ, makagĩa na rwario rũngĩ rũrĩa rwĩtagwo Gĩthweri, na maingĩ manyitanĩte na Gĩkũyũ. Gĩkũyũ akĩrĩ Gĩtukũ, Ngaranda kana Thũmbĩ. Nacio haha nyingĩ ũrona rĩ, hatirĩ Thũmbĩ, gĩtũmi Thũmbĩ ndwĩguĩkaga, Thũmbĩ nĩ kũguĩkwo ũguĩkagwo, gĩtũmi no nginya ĩrĩkorwo ĩ ngerenwa. No ici thiĩte kwa mũthagi wa mathaga, ngaruta gĩtuĩku, ngacoka mũhuko, ngegũrĩra indo ici, na koguo haha hatirĩ ona ĩmwe ũriuga atĩ nĩ Thũmbĩ ĩrĩa ĩrĩtuĩka nĩ ngerenwa. O tiga niĩ mũciĩkĩri ndĩmenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ya ũigĩrĩrĩki mũna, ĩno nĩ ya ũigĩrĩrĩki mũna, kũringana na ũrĩa niĩ nginyĩte kũmĩamũrĩra ũndũ ũcio. Ta mbicũri ici rĩ, ikĩrĩ imwe cia Gĩtukũ, gĩtũmi nĩcio ndĩkĩra rĩrĩa kũrĩkorwo kwĩna heho. Ĩno nayo rĩ, harĩ wamũri ũrĩa ndĩkorwo ndĩmĩamũrĩire Ngai Baba, rĩrĩa ndĩrathiĩ maũndũ mangĩ marĩa marĩkinya kwendekera Baba. Rĩrĩ narĩo rĩ, he ritho rĩrĩa ndĩthiĩ kwenda gũkinyanĩria namo. Ĩno nayo rĩ, ndĩthiĩ nayo nĩ ũndũ wa kũngitĩra kĩongo, na koguo indo ici ciothe rĩ, mathaga maya ũrona haha rĩ, o ithaga na ũigĩrĩrĩki warĩo. Ndakinya he rĩrĩ rĩ, nĩ ithaga narĩo na ũigĩrĩrĩki warĩo. Ndoka harĩ rĩrĩ rĩ, taguo, na koguo rĩrĩa rĩothe ũrĩona ndĩna mathaga maya rĩ, o ithaga rĩrĩkorwo rĩna ũigĩrĩrĩki warĩo, na ũrĩa ũrĩkorwo arĩkĩrĩte rĩ, arĩkorwo ena ndũmĩrĩri kana ũigĩrĩrĩki ngũrani kũringana na ithaga rĩrĩa ekĩrĩte. Tuoka he rĩrĩ rĩ, ũrĩciria narĩo no ithaga, no kwaria maya mangĩ mothe rĩ nĩ mathaga, no ĩno nĩ Thũmbĩ, gĩtũmi ndiacokire mũhuko ngĩruta gĩtuĩku nĩguo ngorwo ndĩna ithaga rĩrĩ. O tiga mũnyagi wa ithaga rĩrĩ ũngĩkwĩra rĩ, atĩ ithaga rĩrĩ nĩ kũhumbwo ndahumbirwo ĩrĩ Thũmbĩ, na koguo nĩ ngerenwa ndaheirwo, atĩ ĩno nĩ ngerenwa ndaheirwo. Na mũhĩnjĩkĩri wa ngerenwa ĩno rĩ, nĩ Mũyũ itũ, Aisha Mũyũ na riri wayo, atĩ nĩ kũhumbwo ndahumbirwo. Koguo ĩno nĩ Thũmbĩ ndahumbirwo, na ũgĩkona ũkĩhumbwo Thũmbĩ, ndũhumbagwo Thũmbĩ hatarĩ kĩndũ kĩroneka. Koguo he kĩndũ kĩrauma thĩinĩ wakwa, na nĩguo Aisha Mũyũ rĩ, oke atuĩke wa kũnguĩka kana kũhumba Thũmbĩ ĩno, gĩtũmi ĩno nĩ Thũmbĩ, rĩrĩ ti ithaga, ĩno nĩ Thũmbĩ nduĩkĩte kũhumbwo. Na Thũmbĩ yo nyene rĩ, ĩna rwembea, gĩtũmi nyingĩ itikoragwo na rwembea, nyingĩ ikoragwo irĩ thiũrũrũkĩru. Koguo rĩ, rĩrĩa ũrĩkora Ngaranda rĩ, ũkore Gĩtukũ rĩ, ndũrĩgĩkora kĩna rwembea, na ruo rwembea rĩ nĩ ing'eti ici ũrona, kana mĩthiũrũrũko ĩno ũrona. Koguo rĩ, ĩno kinya rwembea ĩna ruo, koguo hena handũ ha kwĩgitia. Ndagĩkwĩra we wacirora ciothe rĩ, ũrĩona tarĩ kĩndũ kĩmwe, no o ithaga na ũigĩrĩrĩki warĩo, o ithaga na ũigĩrĩrĩki warĩo. Ndagĩkwĩra harĩ ici ingĩ ciothe rĩ, haha hatirĩ Thũmbĩ, haha hatirĩ Thũmbĩ, maya nĩ mathaga ma
kuhumbira kiongo no ino ni thumbi gitumi ni kugwikwo ndagwikirwo kwoguo ri ha hatire gitweku ndarutire he mundu warutire gitweku akiuga ati ni nguthaga muicaka muyu gitumi he kaundu ndirona muicaka muyu enako kwoguo ino irigikorwo ithumbi riria maya magi mothe marikorwo me mathaga na oithaga na uigiririku wario oithaga na uigiririku wario kwoguo urikoraga riria ndina ithaga riu ri urikoraga he kaundu ka mwanya kana karinganite na ithaga riu ndwikite wa gwikira ndagikwira hari icinge ciothe ri ni mathaga no riri tithaga ino ni thumbi gutwika ni kugwikwo ndagwikirwo na thumbi no nginya ugwikwo niguo itike thumbi na koguo nikio urona kinya aya marakorwo magitetia kana atetiri riria mathie mahumbwo thumbi teno ri urikora tiguthi athire aruta gitweku muhuko athogora kana aikirio kana aneo uria wakuneo ri iyo ti thumbi riu ni ithaga aneo tu athie agathage no uria urikirwo thiini wa kiongo giake ri ukamenya ucio ni ahumbwo thumbi ngakiuga ni muhera gucunga kuri Aisha Muyu uria wonire he kindu thiini wakwa agitwika wa kuhumba thumbi ino itemetwo ndi muicaka muyu kwoguo muyu we ni wiyui ona itagutinda ngikwanika ati ni wahumbire thumbi na ndiamioira oro uguo na itheru gitumi twari aingi no ukinyamura ati uria wina ma ati ino ni thumbi ndahumbirwo ri no uria wari na mathaga maya gitumi nowe wonire ngihumbwo thumbi ino ni Aisha Muyu itu nake ahumbire kana agwikire hena gitumi giatumire one ati Muyu itu ina kindu ndagikwira we ukimiona ri urionaga tari o mathaga ta maya magi wamirora ri urionaga no mathaga no hari ni ri thiini wa ngoro yakwa gitina ri ni njui ati ino ni thumbi ndagwikirwo na ngihumbwo ni Aisha Muyu itu gitumi he mweneni kana kimuri yonire harini kingikorwo gigithera na niguo etikire ndigwike thumbi ino kiongo-ini giakwa ndagikwira ni nyingi ici ni itweku ndutite muthiini wa muhuko wakwa tiko gwikwo gwikitwo nikitweku ndutite ngathie kuri munagi wa mathaga agatwika wa kugorithia mathaga maya ati maya magi mothe mena thogora he mburi ndute harimo maya ni thogora nduteire ngakorwo ni guthogora thogorete no haha hatiri mburi hatiri thogora wiho ino ni ngerenwa ndwikite wa kuhumbwo ni Aisha Muyu itu ngakira Aisha Muyu yo nyene tondu no rikinya yone kiruru gikiri ni muhera gucunga ni undu wa uigiririku waku wa kuona ati ni njagiriire gukorwo humbitwo thumbi na koguo ni urikora aingi muno mekirite mathaga tamaya no ndarikorwo ni thumbi ahumbitwo gitumi thumbi no muhaka urihumbwo tiwe wihumbe no muhaka urihumbwo no rihumbwo ingerenwa gitumi ni ukinyite gikiro kina gia gukorwo wi handu gachumbire iguru na kwoguo thumbi yaku igakinya gukorwo ati ni wagwikwo ni oneka na oringi ndiria urionaga hindi ciothe ndina thumbi ino ri ukamenyaga riri tithaga ino ni thumbi na thumbi o nyene humbitwo na ngagwikwo ni Aisha Muyu itu na ahumbire gitumi nowe uwi kiria onete thiini wakwa ndaikwira maya magi mothe ni gitweku ndutite ni thogora nduteire no haha ni ngerenwa ngereirio ni Aisha Muyu itu